Mũtĩ wa mũgumo ũrĩa tene wahuthagĩrwo gũtabania magongona itũũra-inĩ rĩa Goshi, Githunguri, kaunti-inĩ ya Kiambu, ũkoretwo ũgĩakana mwaki ũrĩa wĩtĩkĩtio ũroima kuuma na igũrũ. Mwaki ũyũ ũtumũrĩte wagagu gatagatĩ-inĩ ka aikari a itũũra rĩrĩ, makĩria bamĩrĩ ya mũciĩ ũyũ kũrĩa ũrĩ. Tuma na mũthuri wa itũũra rĩrĩ etagwo Stephen Kago, na nĩ ndamũria kana hihi nĩ arĩ magĩũka igongona hihi haha kana tũkorwo nĩ tũkĩhĩtĩtie akorwo kũrĩ andũ magĩkĩte maũndũ irigo harĩa kĩgongona kĩrĩa gĩa Gĩkũyũ harĩa gĩakĩrĩ, no anjĩra we na mĩaka 91 na ndarĩ aigua igongona haha. Kũratuĩka mũtĩ ũyũ wambĩrĩirie gwakana kuuma na igũrũ ũikũrũkĩte kwa ihinda rĩa thikũ 3 thiru. Thambagĩria indo haha, ndathambĩria indo haha rũcinĩ ndona ũgĩtoga ndera mũtumia wa my brother kamwaki gaka karenda mũgumo kaurenda kũhĩa, na tonĩ ndima na cuburi rĩ niĩ nĩ ngũthia mathiko mauma ma neighbor haha. Rĩu niĩ ndathiĩ ndauma mathiko rĩ niĩ njokire na Githunguri, niĩ ndĩrahũrĩrwo nĩ andũ thimũ ndĩ Githunguri. Ona gũtuĩka ũrigainie na kiugo kĩa ng'ombe ndũkĩhutĩtie, na rĩu athuri nĩ mekinyĩtie ho na kuga nĩ mekwambĩka mahoya ma kũthaitha o ũndũ ũmwe na kũmenya ndũmĩrĩri ĩrĩa ũraheana. Mwaki ũrakana, mũtĩ ũraheana ũragwa, na ndũrĩ nyũmba ũracinire ona kana ũrarehe hathara mũciĩ ũyũ. Twagũcokeria ngatho tũkiugaga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Twagũthaitha Ngai nĩ tũgũka na ngoima ya mwĩrĩ ũmwe Mwathani. Ngai witũ tũgũthaithe tũgĩthaithaga mũtĩ ũyũ tũkiugaga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Mwathani ũrorathima bũrũri ũyũ witũ, ũrorathima itũũra rĩrĩ Ngai. Amwe aikari nĩ marutĩte mawoni mao megiĩ kũhĩa kwa mũtĩ ũyũ, makiuga kwaya gũkorwo nĩ gwĩthamia ũrethamia, kuona hakuhĩ na haha kũrĩ na mũgumo ũngĩ ũrathundũka. Na rĩu mũtĩ ũyũ na nĩ kĩrigatũ nĩguo ũreyũmĩtie guo mwenyewe, na he mwanaka wanjĩra haha o ta itherũ rĩraragio nĩ anake ona nĩguo ũrethamia atĩ he mũtĩ ũngĩ ũrakũra mwena itanakĩwona ndiwonete. Kamĩingĩ mũno mĩthiru athuri nĩ mokaga haha kũrutĩra magongona makĩhoyaga Ngai nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa yarĩ kuo, na mokaga makarĩrĩra Ngai na Ngai akĩmahe kĩrĩa methaga, yani bũrũri ũkĩona wĩyathi. Kumagia hau hatirĩ hacokwo kũrutwo igongona, tũtuĩkaga mwene mũtĩ arĩ we Ngai witũ nĩ kũrakara arakarĩte, tũtiũĩ nĩ tũkũhoya Ngai ona mĩgumo ĩrĩa ĩngĩ ĩtigarĩte ndĩkahĩe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.